PS wa mathako Elijah Mwangi nĩ orĩtie Akenya gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra timu ya bũrũri ya Harambee Stars makĩria mũthenya wa rũciũ magacemania na bũrũri wa Madagascar ikereka rĩa quarter final. Kahinda-inĩ gaka twĩna fan zone 13 na nĩ tũrahoya Akenya angĩkorwo wendo na korwo na kamweke ga gũkorwo na tigiti tafadhali ndũgoke Kasarani tondũ ndũgetĩkĩrio kũingĩra na security igũrũ mũno. Mwangi orĩtie Akenya gũthiĩ na mbere na kuonera mbĩtĩka ici ceceni-inĩ iria cigĩtwo nja wa kĩharo kũrĩ arĩa matarĩ na tigiti wa kũingĩra thĩinĩ wa kĩharo kĩa Kasarani. Nĩ tũkũharĩrĩirie fan zone harĩa Rũciũ stadium, hena fan zone iho andũ a Rũciũ arĩa mahingĩrĩirio Sunday gũkĩra harĩa bypass mwĩna handũ ha gũthiĩ. Nĩ tũmũharĩrĩirie screen njega, sound njega, ona andũ akũ watumbuiza harĩa City o hau wahĩtũka Gĩthũrai twĩna fan zone ĩngĩ iho arĩa merainio no meyumĩrie. Ona harĩa Gĩthũrai haha o haha hakuhĩ na highway hena kĩharo gĩkoragwo hau wahĩtũka stage naho hau twĩna fan zone ĩngĩ. Hau kabere kĩama gĩa CAF nĩ kĩrahũrĩte Kenya fine nĩ ũndũ wa macambĩki kwagarara mawatho ma mbĩtĩka ici, ũndũ ũrĩa PS augĩte atĩ nĩ ũninĩtwo nĩ kuongererwo gwa ceceni makĩria cia kuonera mũbira nja wa iharo. Sunday nĩ tuonire fan zone ici cikĩruta wĩra wega mũno tondũ kũrĩa kĩharo thĩinĩ tũtiretĩkĩrio tũingĩre na ndarama, na andũ a Kenya nĩ mendete gũcerehekea na ndarama, vuvuzela, kugĩrĩria, no rĩu CAF ndĩretĩkĩria. No rĩu kũrĩa fan zone mwĩtĩkĩrĩtio mũndũ wothe na maũndũ marĩa angĩenda gũka namo oke akenerere Harambee Stars nĩ etĩkĩrĩtio. Ihinda-inĩ rĩu PS Mwangi augĩte marĩ na mwĩhoko na timu ya bũrũri Harambee Stars nĩ gũkinya final ya mbĩtĩka ici na kũhota gĩkombe gĩkĩ. Ũndũ ũrĩa wa bata macinda gĩkombe kĩu gĩgũkorwo na makĩria ma mirioni 450 iria cigũtigĩrwo FKF. Mbĩtĩka ya mũthenya wa rũciũ Kenya makamenyana na Madagascar ona ciehanda thaa 11 cia hwaĩ-inĩ kĩharo-inĩ kĩa Kasarani gũkũ Nairobi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩchimo Joseph.